Goko ni gwa Gĩkũ podcast na ni wanyu Kim Kimzi. Haya na shosho utaragenia na mutumia uyu ni mutumia we wikitie miaka na ni muniaru ndimenya ati aretwo atia na uhoro uria arathi kwaria kuria nenda-ini ni uhoro wa ndamurano, yani kuhurana ururu gutiri undu ungi araria ta muthikiririei second ici 35 akiaria yoyo. Ni nyenda kunywa iria na njikara ndi fresh itario. No mothe mwiroreri ndoka itari na uru. Ndoka ndi fresh itairia. No kiria kiraikia ta huko. Kanua ka rungu. Hende wengi ni ndaugire ndikwenda mwanake. Tondu ni ngugi kwenda kurugarugirirwo ta tenethi. Kwenda gutuo center board. Ndugera gutuo ri mwanake utari na wira ungi araruta i. Center board ti ndihota. Ni ciakwa ndihota itunihe. Ni mwanake utari na wira ungi. Ni mwanake utari na wira ungi. Ati rucio ndikahota guthuguma. Oh yes, welcome back. Let's be honest. Uyu ni mutumia aikitie miaka na thaa ici mutumia uyu agiirwo gukorwo agitara atumia aria angi, agitara airetu na agitara tuiretu twitu tutu tunini. Mutumia uyu araria uhoro wa ururu, uhoro wa gukomania andu gukomania na ngarigwa atiriri ikai kurathia atia thiko ici mundu uria wagirwo gukorwo akiaria gukwariria atumia aria angi na iretu aria angi araria uhoro wa kuhurana ururu ikai gwathukiria atia real life ya mutumia niguo akoragwo kaneno no drama tu ara create for crowd chasing. Danagenia nde kaba kwaria ma ni mutumia danagenia. Okay, he mundu ria urarehe content ino kana he mundu ria uthiete komo interview MC Karaja, ino ni content njega muno, ni content ikuria wega pio, but on the other side ino content ti njega hari ciana citu, ti content ti njega kuri atumia aitu na andu aria angi. Niki life kana muturire thaa ici to kuhurana ururu, muturire thaa ici ni andu magia na family meke atia make family ciao. Ni macio maundu maria magirwo gukorwo agika atia akirehe guku nenda-ini, no ti kuga uhoro wa kuhurana ururu kurumio bara ya wendo. Imagine ino content we urajidorera hau, ino content we no wikire kana content ya mutumia ucio no mihingurire we mutumia. Okay, we na muthuri waku ni mukuona atia na bara, wina ciana nene cinyitie miaka 15 16 17 18 ngijina gifao, we no ikire content ino muone haya TV ne njuinisha mamu anyuka na baba anyue. We no thi uhingure YouTube channel no thi uhingure nyamu ino content ino haya smart TV ne mwite burumu muri aciari sister cia mbara cia muri anene mwirore content ino asha nikindo gatiriri mutumia ni arahitia because maundu maria mage agirwo ko akiri guku nenda-ini kuringana na miaka yake ti maundu ma kuhurana ururu, ti maundu ma haro ya wendo. Agirwo ko agitara andu mostly atumia airetu na tuiretu twitu, no riu ambie kwaria uhoro wa ururu uguo ni immorality arageria kuhunjia, ni maundu ma immorality arageria kuhunjia. Kanati andu aya huko ni gwa Gĩkũ podcast, maoni manyu ni mariko? Thengio Ngai wa matu-ini amarathime.